Ngwatanĩro ĩno ya onjoria ĩgomithanĩtie ahũri biacara matiganĩte kuma mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ Murang'a, muoroto-inĩ wa gũtindĩkĩrĩria ndereti ya kwagĩrithia rĩera rĩa wonjoria. Mamwe ma marĩa marĩrĩirie nĩ ũrĩa onjoria mangĩheo rĩera rĩega rĩa ũigithia, hamwe na moritũ marĩa mamagũmĩire, na Naomi Kagone nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩ kwarĩ na ũhoro wa demonstration icio ciarĩ kuo, na gwendwa gũkũ gwitũ Murang'a nĩ matuĩkire affected, na nĩ mara struggle to pick up from those demonstrations. No twenda gwĩtĩkia atĩ through strengthening the internal system, kana kũmenya importance ya legacy and sustainability, business icio nĩ igũkĩra na nĩ kũhota gũthiĩ na mbere na ũrĩa kwagĩrĩire. Tondũ nĩtũĩ research ĩrekĩtwo nĩ yugĩte atĩ biacara nyingĩ nĩ ikuaga kuma mwaka wa mbere kinya wa gatano, hau nĩho biacara nyingĩ cikuagĩra, na koguo gũkorwo tũkĩte gũkũ kũrĩ maũndũ maingĩ tũkwĩruta, na andũ aitũ makwĩruta nĩ ũndũ wa nĩgetha matuĩke andũ ma kũgĩa na wonjorithia mwega. Kũringana na Eric Ruto, mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno bũrũri-inĩ, nginyagia rĩu kũrĩ na ene kandarathi matarĩ marĩhwo thirĩ wao nĩ thirikari nene na cia kaunti, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte biacara cia aingĩ ao iciharagane. Katika muhula huu wa financial budget ya 2025-2026, kabla ya mwezi huu kuisha ambao ni mwezi wa September, ni kwamba pending bills ya 150 billion zitakuwa zimelipwa. Tumekuwa tukifuatilia kupitia treasury na kupitia tena wizara ya biashara na trade and industry. Oroho no morĩtie thirikari ciothe kũheaga onjoria rĩera rĩega, kuona rũrũ nĩ rũhonge rũkoretwo rũturĩte mĩeke ya mawĩra kũrĩ makiri ma Kenya, hamwe na kũnyita itemi harĩ kũhe thirikari mbeca cia igoti. As business community, we don't want to pull ourselves to this kind divide and rule politics, divide and rule. We are one Kenya, one community in terms of businesses, so we really want everyone to be together in this kind. Rũhonge rwa Anti-Counterfeit Authority nĩruo rũhũranaga na counterfeits, rwĩkuo kũrutithania wĩra nao, na nĩgetha tũkorwo tũkĩrora indo ciao citigatuĩke cia kũhũthĩrwo nĩ ekinaĩ arĩa mahũraga biacara na indo cia mĩhianano, na nĩcio counterfeits. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.